Nĩ rũciaro rũrĩ mbugi matũ na rũtamenyaga rũkĩhacĩka, amu mauhanaga mĩkĩra-inĩ ya barabara magwatanĩte njara kana ciande. Amwe makĩmenyanĩra mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ta Facebook na WhatsApp, na thutha wa gũcenjania namba makendana. Tũkenda kũmenya ũrĩa kwauhanagwo nĩ rika rĩa na hau kabere, na Margaret Waithera agatarĩria o maroraga thanju cia mũgũnda iria ithe wa mwanake enacio. Ithuĩ nĩ twaroraga mũndũ ũngĩkorwo ena mũgũnda, tondũ twarĩ na bata mũno na kũrĩma. Ona ũngĩkorwo nĩ wakoretwo nĩ ũthiĩte ũgathoma, mawĩra matiarĩ moneki ũguo mũno, kana rĩngĩ nĩ wathomire na wĩra nĩ wagire, rĩu we waroraga mũndũ ũngĩkorwo ena kamũgũnda nĩgetha wathiĩ kuo ũkarĩma. Mboco ciaku, mbembe, wĩna irigũ ũngĩtema ũrugĩre ciana. Narĩo rika rĩa gatagatĩ-inĩ arĩa nĩo marĩ na ciana thukuru, tũgatarĩrio nĩ Roselyn Njeri atĩ uhani wao warĩ wa macukuru-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ congress, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ CA associations, CU associations na maũndũ ta macio. Wona twacemania kũrĩ o maũndũ marĩa mũndũ akĩroraga, mũno mũno mũndũ nĩ aroraga character ya mũndũ, tondũ ndũngĩakĩendire kanda ĩrĩa ĩrateng'eria tũirĩtu tũrĩa tuothe yona, ĩrateng'eria, niĩ nyumĩte Gatanga, ndũngĩendire kanda ĩrĩa ĩrateng'eria ga kuma Gatanga Girls, nĩ ĩrateng'eria ga kuma Mũmbi, nĩ ĩrateng'eria ga kuma Mũgoiri. No hĩndĩ ya ndemi na mathathi ya Eridiana Wandia, ũrĩa nĩ wa mĩaka 98, uhani wambagĩrĩria o rwĩmbo-inĩ ta Kamanũ, na warĩ mũgiro mũirĩtu gũcũnwo mũnyũ mariũko-inĩ nĩ Kamatimũ mbere ya kĩhiko. Hĩndĩ ĩyo ũthingu mũnene, na nĩ mũrĩthiaga mĩako-inĩ ya anake na mũgacemania, no ũthingu kana mũgathiĩ kũndũ maya mateirwo, mũgathiĩ mũgakomania na ndũngĩigua. Nyakĩnyua ĩno ĩgakindĩra ndeto ĩno na kĩmako kĩa ũrĩa maũndũ macenjetie ũmũthĩ. Tondũ wakĩgĩa ihu rĩ, ihu rĩrĩ mwana rĩ, mũgĩthiĩ kwaria harĩa thĩ wĩgĩcokio, ndũngĩona mwanake wa gũkũgũra. Rĩu ũmũthĩ anake rĩ, nĩ maragũra ona ciana cigana? Ithatũ. Akorwo ciarĩire kwanyu, mwakĩendana rĩ, githĩ ndwatwarĩrwo ciana? No anake a matukũ maya nĩ meyarĩrĩirie makiuga airĩtu matuĩkire a kũroraga mbeca na nĩkĩo megwatagĩrĩra ma sponsors, angĩ makauga airĩtu nĩo rĩu maracogotha arũme o gwata atumia ene. Rĩu arĩtie ndaikarĩte wega, ti kwega mũno. Rĩu nginya atumia rĩu nĩo maretha imwana, mũtumia nĩ mũhiku wega agathiĩ nja nĩ ũretha imwana gũkũ matũra, ũkona nĩ akwandĩkire SMS, ũkona nĩ akũhũrĩire thimũ, ũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ona materu maya rĩ, ona maroka magakwĩra abujubunju, werwo abujubunju rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ũkamenya wĩ thĩiniĩ, wĩ thĩiniĩ biũ. Cũcũ wa ndia agĩcũrania narĩ korwo twacoka magomano-inĩ ma njĩra kũrĩa mũirĩtu ahikaga arĩ thingi. Nĩ imwe cia njĩra cia kuhana kũringana na marika matiganĩte gũkũ mbeũ njĩthĩ a matukũ maya makĩhoywo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na makĩria mũno gwĩkindĩra mĩtugo na nĩguo tũcokie rũĩ mũkaro. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.